Kaunti ya Isiolo nĩ mwe ya kaunti iria cirĩ igweta gũka nĩ ũrĩithia wa ngamĩra, ũndũ ũrĩa kaingĩ ũcũngagĩrĩrio nĩ ihinda iraya rĩa wagi wa mbura, no kwa ihinda rĩa mweri ũmwe rĩu, mĩhang'o ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkwamĩtwo kuona ngamĩra 155 ikoretwo cirĩ moko-inĩ ma thigari. Sisi tunalani haya jambo kwa sababu si mara ya kwanza ngamia kuchukuliwa ama mifugo kuchukuliwa kutoka kabila fulani. Leo sisi chief amesimamishwa kazi, wakaenda kushika ngamia yetu bila sababu. Tunataka hii ngamia iwachiliwe na damages yote ambayo imetokea hapo serikali italipa bila kupenda. Sisi tunadai hizo ngamia. Ngamia 2 imeuawa bila sababu. Ngamia kuuawa kwa nini sasa? Kũringana na MCA wa wodi ya Merti Abdi Kunune, ene ngamĩra ici nĩ maraherithĩka kuona aingĩ ao nĩcio maroraga igũrũ. Akomithĩtie gĩko gĩkĩ kĩa ngamĩra kũhingĩrĩrio akiuga gũtirĩ ũndũ ũcio ũrĩ wekĩka hau kabere. Walikuja bila kuuliza watu maneno yote. Walikuja walienda direct kwa ngamia, walichukua ngamia, walipiga watu, walichukua ngamia 4 ndio imepotea, tujui maliko 2 ndio waliua na risasi live bullet. Wale ambao wachungaji ambao wako kwa ngamia walitandikwa, waliumizwa, wengine wako hospitali. Mũikarĩri gĩtĩ wa thuri ya rũrĩrĩ rwa Borana augĩte ti kĩhoto ngamĩra ici kũhingĩrĩrio, kuona rĩu ene nĩ marathĩnĩka thengia yao gũkorwo matirĩ na mahĩtia, agĩtarĩria marĩa ene magereire rĩrĩa cianyitagwo. Waliambiwa warudishe ng'ombe, walifatwa paka huko, hakuna hata ng'ombe moja narudishwa, hakuna hata chief moja kofia anatolewa. Hapa sisi kwetu wakati mali yetu nachukuliwa, mali ya watu wengine inachukuliwa, chief zetu yote inatolewa kofia. Mimi nauliza county commissioner ya hapa, tulikuwa pamoja, wewe kila siku chief, kofia ya chief ya huko ya Isiolo unatoa, hii county commissioner ya Laisamis, county commissioner ya Samburu, kwa nini hawatoi kofia ya hawa? Mwĩhoko wa aikari atĩ nĩ megũcokerio ngamĩra ciao na arĩ mũtũrĩre wao ũcokererie. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys Wanjohi.